Itemine rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na ũgemu, riri na ũkengu kũgerera marĩa matũrigicĩirie, maabithaa a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matabanirie birigiceni ya kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ ya mĩtĩ ya mangrove iria-inĩ rĩa Indian Ocean mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Birigiceni ĩno ikĩhithũria ũrĩa mĩtĩ ĩno ya mangrove ikoretwo ikianangwo na gũtuo ngũ cia kũruga njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie, mbica ici ikĩonania ũrĩa mariko ma ũrugi wa njohi ĩno makoragwo makĩtwo igũrũ rĩa maĩ ma iria. Wengi wanatoka karibu na hii ocean, ni watu wa eneo hii, lakini ukiangalia sana ni watu wa kutoka mbali, sio watu wa coast hata. Na hii kazi ndio wameona wafanye kama source of income. But I want to advise them kwamba kuna kazi nyingi sisi kama Kenya Forest Service tunaweza kuwasaidia wafanye. Na kuona urugi wa njohi ĩno niguo ũcangĩire haraihu harĩ gũthũkangia kwa mĩtĩ ya mangrove, maabithaa aya maitĩka gũthũkangia mariko maya na mĩtũngi ya njohi o hamwe na gũita njohi ĩno. Nimeamua kwamba kuanzia leo hii operesheni itaendelea mpaka mwisho wake, na tutaenda katika kila kona, na hata penye hatujafika nataka kuambia wenye wako msituni ya kwamba wakitaka kuokoa vitu zao waokoe leo, kwa sababu hii operesheni itaendelea, hatutakomesha. Kwa hivyo leo unaweza kuona hapo nyuma vile tutazichoma zote, hakuna ile itabaki, na hiyo itakuwa sara kwao. Kama ni hii ndio tutafanya, then watakuwa deterred kurudi hapa. Maabithaa aya matongoretio ni kamanda wa borithi cia rũhonge rwa kũramata mĩtitũ mwena wa gĩcũa-inĩ Benjamin Were morota kuga atĩ mĩhang'o ya ũrugi wa njohi ĩno nĩguo ũcũngĩrĩirie ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũkanga gwa thamaki na indo ingĩ cia maĩ-inĩ. Sisi kama shirika na pia kama washikadau tunataka tumelilaani kitendo hicho cha kwamba jamii zinaingia katika msitu, na tunataka kushukuru sana ofisi ya Kenya Forest ya Mombasa na ofisi ya RC ambaye kusema kweli toka aweze kuingia ofisini tumeona tumeweza kuwa na shughuli hii si ya kwanza. Gũkũ akihoya mũingĩ na arugi a njohi ĩno methe ũndũ ũngĩ wa bata wa mĩtĩ ĩno ta ũrĩithia wa njũkĩ ithenya-inĩ rĩa kuna ngũ cia mĩtĩ ya mangrove. Miti ya mikoko iko na faida mingi, na kuna kazi nyingi ambayo zinakubalika na Kenya Forest Service ambayo mtu anaweza kufanya kama ecotourism, kama kufuga nyuki inaweza fanyika hapa, na hiyo haiwezi kuharibu misitu. Thĩinĩ wa birigiceni ĩno maabithaa aya nĩ maikirie ngono mwĩkũĩro ũmwe ũrĩa ũnyitirwo akuĩte ngũ cia mũtĩ wa mangrove gatarũ-inĩ gake. Ukiangalia tu boti moja likijaa miti ya mikoko, ukienda kuulizia watu hasa wale wachanga utapata ni shilingi 7,000 8,000. Sasa vijana haoni shida kuchukuana wawili watatu waingie kwa boti, watoke asubuhi ikifika saa 8 wana 7,000 zao. So hii ni pesa ya haraka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Njoo faster.